Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Chara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof KITHURE Kindiki anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mitha ũmũthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Kindiki nĩareganire na ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araugĩte atĩ thirikari ĩrĩ na kĩndũ ĩrahithĩrĩra mũgũnda-inĩ wa Shakahola mwena wa Kindiki. We will tell the world what happened. We will make sure that the whole truth comes out so that we do not have an incident like this ever again in our country. Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa Raila kũgirio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio, ũndũ ũmwe na gũthikurio kwa mĩĩrĩ arĩa marekũĩrwo gũkua thutha wa kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mũgomu wa mũhunjia mũgomu Paul Mackenzie ũrĩa ũkoretwo akĩbundithia arũmĩrĩri yake kwĩhinga nginyagia gũkua nĩguo macemanie na Ngai. Askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambayo hakuna heshima hata kidogo. Ati yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali hatari. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. Minista uyu augite ati thirikari ndĩgwĩtĩkĩria gũtukania ũteti na ũgitĩri wa bũrũri, na ningĩ agĩtetera ikinya rĩa gwĩtĩkĩria mbunge kũingĩra Shakahola, akiuga atĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Wale wanaongea kiholela wakisema ati serikali inapigana na kanisa hawajui ni nini wanaongelea. Na wĩgiĩ ndeto ya kũnyabara makanitha ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambũrũra mawoni matiganĩte gatagatĩ ga atongoria a kĩndini, Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mũngũrũri ũrĩa itanya rĩaguo nĩ kweheria makanitha marĩa marĩ na wĩtĩkio mũgomu. Na hakuna mtu atatutisha. So wengine wameanza kusema kwa nini mnaingilia kanisa sijui nini. Sasa nataka mniambie kama kuua watu ndio injili ya Yesu Kristo. Gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ igana rĩmwe rĩa 12 nĩyo ĩthikũrĩtio na mĩhang'o ya gũthikuria mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa rĩera, no rĩu ĩgacokereria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GUTIRI.